kutumika. Nenda kuhithia mwono ohare yori mwadha ni Jesu wala wagosho. Gawi itunea heka nyakage, gagusha mani na emwelio wakanana. Na otole dila kuhirete, negu koroha mwenawe, tariki inya mudhenya omuthi. Na gashwa kiri ya gawi itu gado ni todua mudhenya omuthi tariki inya. Na noto gusha mani ya tariki 25. Kugo mwelio wakanana, goka maita matatu themwe. Na gukorwo ngĩaria ũhoro wa iroto. Rĩrĩa ndĩrarĩ kuo ndĩrakwĩrire ngwaria ũhoro wa iroto, rĩrĩa njĩrĩgĩte, na ngĩkwĩrwo na ũmũthĩ tũkĩgĩa na gĩathĩ, ũmũthĩ nĩ ngwaria ũhoro ũcio, na to nĩ topic ndaihu-rĩ, ndikũmĩrĩkia ũmũthĩ. Wandĩke harĩa ndũgacererwo, nĩgetha ndũkahetũkwo nĩ mabundithio maya kana ũrutani wa iroto na mweri 25. So Ngai akũrathime na agwĩke wega. No ngũhoe tu agĩkorwo nĩ ũkũhagĩrĩte gacai, eko nĩgacamũka horia gas oka eko volume yu mathĩ a battery ya volume eko he mũndũ ũgwĩtaga thikĩrĩria na nĩmũrarĩkanĩire nĩmũgũthikĩrĩria ũmũthĩ kĩroko mwĩte o rĩu koguo ngũtangatha itangatho rĩmwe ũkorwo ũgĩtacia angĩ na ũcio ũngĩ ũkĩmũkĩria he mwana ũkwĩrĩtwo nĩ mamu wao na ndoka amwĩte ĩta mamu wanyu mwanĩrĩre mwĩre mami gĩtahi nĩ oka na nĩ hega hau Ngai akũrathime mũno rĩu-rĩ tariki kenda Friday no. Nĩguo ngakorwo ngĩhoera ũtukũ. Ndĩna kesha nene mũno ya Holy Spirit kesha. Nĩguo ngakorwo ngĩhoera andũ arĩa makoretwo makĩrota iroto, matarerewa, iroto cia mbara, maũndũ maritũ nĩ kesha ya Roho Mũtheru. Ngĩhoyagĩra andũ iheo cia Roho Mũtheru, arĩa marenda kũiyũrio na Roho Mũtheru, mũndũ wĩriragĩria gũthioma, kwaria na thiomi njerũ, ma Friday no kuma thaa ithatũ nginya kĩroko. Barabara ciothe irorete CFF Donholm. Wana wawaya gari ya forward. Travel eshe uthika yore. Mudu wa shuka gira hadu hetago B center roundabout. B center roundabout. We hau roundabout inire. Ogiulia mudu wa the deda uthiku wa pastor getahi kana CFF Donholm. Onakana nika kuiraga. Na ndago karibisha muno Friday no kwa jia zaithato. No ogikoro maybe ni ukwenda kumenya direction. Oyana abeno 0748 61 82 81 0748 61 82 81 nabeo yade kwa hau ikakwa nyite tone mwodo itako Deacon Kariuki uguo na guoko wamuhurira ni akakwerethera direction kwa ikatinda guoko muthenya mugima nginya rero gakinya kesha so you are most welcome Ngai akurathime mono ndenda guthi na mbere na uhoro wa iroto na ni ukunjitikiria tu hoe ndagike imwe alafu nigetha ngwere kiria ngwaria muthenya omuthi nwa ifuku na karamu nwa ikarathe nwa ikuruka nwa okira thank you papa ni ikarathe ni ifuku na karamu na ni aniriria tv ni ni arathikiriria ndahoya roho mutheru utwaririe o hari ari mwathani hari ikaire thi oikaire dining oikaire sofa set ine hau ucio mwathani oikaire sturu ucio oikaire gitikire ikaire nocio awe ngari ine hari ahurukite na arenda kuiguo horo uyu roho mutheru twaririe tondu ukoragwo wi handu hothe twaririe omuthi ariria ma roho maitu reke huthike the instrument of honor rurimiro ro mwathani ciugo iria ukuhutia kana gwikira kanu ini gakoro rimeini cikoro ciri uteithio kuri uria wothe uguthikiriria thank you mwathani na undu wa Jesu Kristo ni ndahoya amen riuri Ngai akurathime muno njitagwo Reverend Gitahi Danieli kuma kanitha wa CFF Donholm Christian Foundation Fellowship Donholm thutha wa Greenspan Estate hakuhĩ na B Center roundabout Ngai akũrathime ndoya ndagĩka inya tũmaũndũ tũu tuothe ndaria nĩgetha ũkorwo ũkuhĩrĩirie ndagĩka 35 ngwarĩrie ũhoro wa iroto na last time nĩ ndeeretheire ũhoro wa iroto maita matatũ ngiuga gũkoragwo na iroto ciĩtagwo Inspired Dreams icio nĩ iroto ciumanĩte na Ngai nĩcio ciĩtagwo Godly Dreams na nĩcio mũthĩ ngwaria ũhoro wacio mũno the godly dream kogo topic ito ni the secrets of dreams part 2 into bracket godly dreams
ngiuga nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo ungodly dreams. Ungodly dreams nĩ demonic dreams, nĩ iroto irĩa ciumanĩte na caitani. Ũngĩmenya atĩ kĩroto gĩkĩ nĩ kĩa ngoma, ũngĩmenya atĩ kĩroto gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ kĩroto kĩa wingi wa cuguri wa neno, nĩkĩo gĩtagwo natural dreams, kĩroto gĩa kawaida. Ũngĩrĩa mũno nĩ ũrotaga, nĩguo maandĩko maugĩte. Ũngĩthumbũka nĩ kaũndũ mũno nĩ ũrotaga. So icio nĩcio iroto irĩa ndĩragayania, nĩkĩo ndĩracieta the secret of dream, kana the secret of dreams, thiri ya iroto. Na nĩ tũgũthiĩ tu o ikinya, tũthiĩte o kahora, tondũ nyendete kũrutana. Ũthiĩ ũgĩthikagĩrĩria o kahora o kahora. Ndĩ mũtungatĩri gĩtahi, ndĩ haha tu, ũthiĩ ũgĩthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa ũgooci wa Kristo Jesu. Kwoguo no nyende kwanjia kuuga atĩrĩrĩ, itaingĩrĩte godly dreams. Some dreams are meaningless, and some dreams are meaningless, also some visions are from self. Nĩuga atĩrĩrĩ, iroto imwe rĩ ikoragwo itarĩ na meaning, na ona cioneki imwe, kwoguo kĩroto gĩtikana gũthumbũre. Tarĩu ngĩthoma Ayubu 20 mũhari wa kanana, Job 20 verses 8, Ayubu 20 mũhari wa kanana, ĩrauga airagĩria o ta kĩroto na ndacokaga kuoneka, athiraga o ta kĩoneki gĩa ũtukũ. Kwoguo nĩ kũrĩ iroto itarĩ maana, kwoguo kwĩ kĩroto kĩiragĩria oro ũguo, na kĩoneki gĩthiaga gĩkairĩria tu o ta kĩrĩa, o ta kĩoneki kĩrĩa tuonaga ũtukũ. So ndũkanathumbũrwo nĩ kĩroto, more especially kĩroto ngĩrota wone ndũrerewa wega ũrĩa kĩrauga, na gĩtinecokera, kana kĩoneki ũngĩona no ũrageria kũkĩrehe meciria-inĩ na gĩtiragũthumbũra, tigana nakĩo. Ndũgatinde ũgĩetha meaning nĩ kũmaanisha kĩroto kĩu ona gũtirĩ ũndũ kĩrauga, tigana nakĩo, reke kĩhĩtũke oro ũguo. Then ũngĩthoma Thaburi 73 na mũhari wa 19 na 20, Thaburi 73 na mũhari wa 19 na 20, irauga he kai nĩ makanangwo o rĩmwe, makaninwo biũ nĩ imakania. Mũhari wa 20 ĩkauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kĩroto gĩthiraga mũndũ okĩra. You see, nĩ kũrĩ kĩroto gĩthiraga mũndũ okĩra, ũkagĩkwona nĩ ndotiri ũtukũ, hena kaũndũ nyonire ũtukũ na ndirekaerewa. Rĩu ũngĩrota, ũngĩona kĩroto gĩa ũtukũ gĩathira, kana ũkore kĩroto kĩu na gĩtirĩ maindini na gĩtiragũthumbũra, tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo warota kĩroto gĩgecokera, hĩndĩ ĩngĩ recurring dream, na kĩroto kĩragũthumbũra. Karoto kau nĩ karangia meciria-inĩ mũno. So kiugo kĩu atĩrĩrĩ, kĩroto gĩkehera o taguo, magaruko magaga no taguo makahana rĩrĩa we Mwathani ũkarahuka. Okay, reke thome Koherethu, Koherethu 5 mũhari wa 7 nĩ Ecclesiastics chapter 5 verse 7. Nĩ twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, iroto nyingĩ na ciugo nyingĩ nĩ cia tũhũ, nĩ ũndũ ũcio ikaraga wĩtigĩrĩte Ngai. Iroto nyingĩ na ciugo nyingĩ, mũndũ akũrota iroto 5 ũtukũ ũmwe rĩ, ai, tondũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthumbũrwo nĩ iroto thaa ciothe, atĩ wahinga maitho nĩ ndotire, wacoka toro ningĩ nĩ ndotire. Monday rota, Tuesday rota, Wednesday rota, Thursday rota, Friday rota, Saturday rota igĩrĩ, Sunday rota ithatũ. Tenima ndotete iroto 15 wiki ĩmwe. Mũndũ ndagĩe kũrota iroto nyingĩ. Kĩroto gĩothe kiumanĩte na Ngai. Ngai no anine mwaka atakuonete ũndũ. Iroto nyingĩ cikoragwo cirĩ cia mũndũ, na iroto nyingĩ ikoragwo cirĩ cia mbara, cia daimono. Nicio citagwo demonic dreams or demonic attacks. Na kogo ndauga atĩ some dreams are meaningless, nĩkĩo ndagũthomera maandĩko macio matatũ. Point number 2, dreams and visions from one's own imagination. Nĩ kũrĩ iroto, some dreams comes from one's own imagination. Icio rĩu ndaria ũhoro wa natural dreams mũno, nĩgetha njingĩre godly dream. Jeremiah 23 and verse 16 ĩrauga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuuga, mũtigathikĩrĩrie ũrĩa anabii acio maramũrathĩra. Nĩ ciĩranĩro cia tũhũ mamũheaga, maragia ũhoro wa cioneki ciumĩte meciria-inĩ mao ene. Ndĩrĩ nyita kiugo gĩkĩ, maragia ũhoro wa cioneki ciao meciria-inĩ mao, maragia ũhoro wa cioneki ciumĩte meciria-inĩ mao ene, no ti kuma kanua-inĩ ka Jehova. No wĩcirie kĩũndũ ũrote,
no we shirie kiundu wone kirikioneki. So we must be very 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 careful. Do akoro gwiciritie kuria ngima urote okiria ngima. Do akoro gwiciritie guthie murimo urote ogithie murimo. Do akoro ukoretwo gwiciria kuhika umeciria makuma uthumbura ukona kioneki ugikirwo bete. You see kogu na maraotaga tau are maraotaga no hiki magiko hiki ni ngomuonia uhoro ucio meaning yayo muno muno muno. Otogethie na mbere ndakwira ndi tarik 25 mweri uyu na ni ngwaria muno muno uhoro wa maundu macio ndi ndirakinya gwerethera iroto ni gwerethera meaning ya iroto taru ukigwa ukona ukigwa kuma iguru ni kuga atia taru we utuku we kona we kundu nduma ini stranded no wagire njira ukona we utuku we kundu weika maruta macio wo ni nguka ndutanite okahora okahora. So no rote kana ndio ameciria maku icio ciitagwo natural dreams na undu ngi wa gatatu wa bata tu nguga ni iroto ni ciokaga kindu gitagwo from the deceptions of the heart. Iroto ni ciokaga ni undu wa deceptions of the heart yani kauru gagiguthumbura ngoro muno na nikio mariko mugite hau twathoma koherethu uingi wa meciria kindu kingigira ngoro koherethu ithano gitumaga mundu arote. Undu ngi wa bata muno ndauga iroto nyingi na ciugo nyingi ni cia tuhu ni undu ucio ikaraga Hevers irauga hau verse 3 ikauga uingi wa ciugo, that is the imaginations, the deceptions of the heart. O ta uria mihango miingi itumaga mundu arote, mihango miingi ni itumaga mundu arote. Ungiiga ngoro yaku maundu maingi uguo no taguo mundu mukiigu aingihagia miario. Dreams interpretation must be led by the Spirit of God. Haha no jaria kaundu gaka nigetha nyanji introduction ya Godly Dreams. Kiroto giothe ukirota no nginya utongorio ni roho wa Ngai na andu aingi ni marotire Bible ini nginya kiroto kirotagwo nginya ni mundu tari muhonoku. Kiroto kirotagwo nginya ni mundu nginya muriu nginya mundu mwaganu nginya mundu toi Kristo ni arotaga. So kogwo na mundu rahoya Farao no arote, mundu rahoya Muhammad no arote, gutire mundu utangirota andu othe ni marotaga. No utauri wa kiroto wendaga utongorio ni roho wa Ngai nduka tondu wahota gutaura kiroto gikoro ni mbara warehe kana ni ngui warehe kuri aria mwinao kana family ine. For example taru kanitha-ini kwanyu no urote ucio muikaraga nake kana muriganitie nake agikuhura utuku wokira ukauga ati ndamenya kiria kindiaga ni wakamau ndiaga arafu wathiĩ kanitha-inĩ ũthame gĩtĩ pastor gakũria nĩkĩ ũrathamire gĩtĩ niĩ reke pastor ngwĩre niĩ Ngai arakĩnguũrĩire kĩrĩa kĩndĩaga na Ngai ndarakwĩra no wakamau ũkũrĩaga arakũreheire familiar person tondũ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho makoragwo marĩ matatũ na niĩ nyendaga kwaria mũno nĩgetha ũnyite nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual attack thĩinĩ wa spiritual attack ikoiganĩtio maita matatũ na nginya kĩroto nĩ kũrĩ strange spirit ni roho ria ukaga na last time ndaugire uhoro wa riri ungirota na nyamu cia githaka that's a strange spirit kiu ni kindu utoi ni mundu utoi na ni bara cia kiroho iroka. Number 2 ngiuga uhoro wa familiar attack ni kindu we familiar ni kindu we urakiera ona ko ni mundu wa family mundu hakuhi nawe mundu we familiar nake mundu we ni uraku urarwa nawe. So maruta macio nimo makoragwo na ni kuri kindu gitagwo strategic attack ni pepo ya maeneo itagwo territorial attack ni kindu kingikugutha ni tondu wa haria uri. All right, so kiroto giothe ukirota no nginya uhoyage Ngai akuhe mwerekeo na ni kiroto kirecokera kiraguthumbura. So dreams interpretation must be led by the Spirit of God na nikiona Yusufu ni atauraga, Danieli ni atauraga na arĩa marĩ mbere itũ nĩ matauraga. So not the soul of man. So dreams interpretation must be led by the Spirit of God, not the soul. Tuka interpret kũringana na muoyo waku ũrĩa ũrako drive. Tarĩu mũngĩruta wĩra handũ karotaga ng'ania nĩ arakũhũra ũrote rĩa mbere ndũgataũre atĩ tondũ nĩwona kĩũndũ kĩu abohoere ũndũ ũcio nginya roho mũtheru agũtongorie. So do not strain to get the meaning. Ndũkana strain ũgĩetha meaning. Ndũkana thumbũre ũkĩetha meaning ya kĩroto. So nĩ kũrĩ andũ manyandĩkagĩra mũno makanjĩra mũtungatĩri ndaire ngĩrota ndaũrĩra. Sometimes ũrona message kwĩ message ithomaga cia iroto ngatigana nacio tondũ ona ni mwenyewe ũrahe kũ strain gũtaũra kĩroto kĩu na nĩgĩo tũkũ ndaire ngĩrota
pastor daire ngirota o muthenya tuhe mundu nyarikagira message o muthenya o muthenya o muthenya agarota go muthenya ndu dakinyire handu rungitiganake na ti matharau ni tondu warora mundu uyu ri ewe akwenda kuruto witikio ne kwenda kuruto witikia ngai na witikio wa mundu uyu to no ige witikio waku hari iroto orute hari ngai na shaitani ni arehaga o falsehood o maroho magwitikia maundu mairoto muno. So dreams do not strain to get the meaning or attempt to find too much meaning in dreams and visions. Dukanethu bure ugietha maana ya kiroto kana ugerie gwetha muno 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 ati utindio kithiruruka gwetha kiroto kiundaire ngirota ngoihe ngirota na maundu tamacio ni magye kwithema muno. So few the pollution godakwalia gothoma okay sikadike kothoma hau ni gathoma hinde wengi Many dreams and internal visions come from our own minds. Iroto nyigishuka na meshiria maito, imaginations, our own minds and imaginations. Shuka ni doa meshiria na maudu maria tura imagine. Ugo nigo iroto shukaga. Na madiko ni makiugete tutika agitengene. Uduka kirote na doa kuone gathoma hedewege Deuteronomy chapter 10, verse 10 to 12. Ushoke lithia madhani kumina inyanya, sorry. Deuteronomy 18, verse 10 to 12. Yugete doa tengere. A consorti kireani oni gothoma kiugo kiu that is Deuteronomy 18 verse 10 to 12 na no juge there is danger of accepting our dreams ni kuri ugwati wa gwitikia kiroto giothe point yo ni jago kiandika there is danger of accepting our dreams so to ginya wetikie kiroto giothe na kiroto ni kiri sibo ni kiri interpretationi na noginya tukihoere reke omothe introduce uhoro wa the godly dreams na gaine gukurathima ndina dagika 20 ciatigara 25 jike introduction tenda wandike hau godly dreams ni kiroto giothe na ritori ngigitago inspired dream kana inspired dreams ni iroto iria ciothe shumanite na ngai na ungimenya atia kiroto giki ni ngai uraria ungimenya atia mwathani ni araria ungimenya atia uyu ni mwathani ti meciria na ti ngoma hau ni ho ndenda gukwira na last time ngiuga ndina maundu ta 10 ingierethera haha makumenya ni ngai uraria kiroto-ini kiroto giothe kiumanite na ngai gikoragwo kiri the dream of destiny. Dreams of destiny. Dream of destiny is destiny ni hatima. Ni hare wage gukoro ukinyete. Mwathani no akoro agikwariria kiroto-ini. Agakuonia wi mundu munene. Agakuonia wi na gwaku. Agakuonia wi na machonet. Agakuonia taru tugo ikara nyumba ya nyeki. No ni ukoragwo kirota muno ukihingura gwaku. Na ti meciria wi namo. No kaingi wahoya muno wakomari. Tondu kiroto giothe kiumanite na ngai ungihoya muno ni urotaga kiundu kia ungai. So the destiny dream muno muno yaragia haria ngai agagukinyia. For example wata kurota muno ugitwarithia ngari ngari no irugamirire kiroho-ini no irugamirire ministry na ngari no irugamirire physical tondu kiroto no kionanie physical uria ngai agagwika na kina meaning ya spiritual nita mwana ungirota na mwana wina kana kanini wagia no koroga ini aga kuhe mwana kana ni aga kuhe ministry tondu mwana korwa mireire huduma aruga mireire gift kwina kiheo fulani mwathani arakweta uga kona winanda we pregnant we murito na ukona fio winanda we hakwi guthikugia mwana ni kuga he kindu kiraciaro kiroho-ini theini waku wow na maybe kwi mundu physically mwathani arago prepare akwira atiriri ni aga kuhe mwana na ona ithwe arume ni turotaga turi pregnant kana tukiongithia mwana tukuga ni gataimo no gokite turona ni atiriri theini wa witu twina ministry tondu kanitha wa Kristo ni she kanitha wa Kristo ni she ni kuga ni he ni woman tondu Adamu arutirwo kuma kuri awarutirwo kuri Adamu na ithu twarutirwo kuri Kristo riu Kristo atwitaga she kanitha wakwa muhiki twitagwo muhiki wa Kristo. So muhiki ni arotage murito muhiki no arote akiongithia mwana muhiki no arote akirera mwana
tondu muhiki ni shi tondu muhiki no atweke morito so ugirota muno na no urote na mwana no urote na gari gari ni ministere no urote we na nyumba nene ko no imanisha no age na huduma nene kana ngai ni akuhe nyumba nene no urote ukiingira ndege ugithie murimo kana ukiona we New York na ni urotaga muno muikaranitie na thungu na ni maita maingi ukionaga we street mugicemania na thungu street ni icio citagwo the dreams of destiny. Dreams of destiny ni cia gukinyia haria ngai arenda. The dreams of destiny ni ile shumanaga na no urote na president na hani ngwenda uthikiririe wega muno tondu andu aingi ni marotaga uguo. Ungirota na president tuge president Ruto ukarota na Mutaraira Odinga ukarota na mundu ta governor urotaga na andu anene. Andu anene ni kumaanisha kiroto giaku ni kirathie wega. The dream your life is progressing. Kitoko the dreams of destiny. Last time ndaugire uhoro wa gucoka thukuru ucoka muturire wa tene itago the spirit of backwardness roho wa gucokia thutha ungirota muno kamuturire ga tene we high school ku ni gucoka thutha no ungirota na ruta president ukarotaga na andu anene politicians ukarotaga na tycoons ukarotaga na ruta tu for example kehudire akina Bill Gates akina Jack Ma yani adu aria akina Musk Elon Musk adu acio yani adu aria anene thini wa thini ni kidotaga na mwene software mwene Facebook mwene Twitter yani niki gitumaga dote na president Ruto niki dotaga na vice president Ligi G niki dotaga na governor witu niki dotaga na kiria iyo itago the dream of destiny tikomanisha ni mugaikarathe muri anake durarota ni ugathie state house mwathani arakuonia atiriri thini wa muturire waku ni urathie owega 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 iyo itago the dream of destiny. Look odosho todo goma ni minus gutire hindi angikuonia ugitwarithia ngari riu no akuonio ugitwarithia ngari ukagwa nayo wakua no riu ri goma todo ndari irathimo ri ndangikurehera iroto ciina progress. You get my point? So the dreams of destiny kiroto giothe kirakuonia haria wagi gukoro ri kana ugitherema kiu kiroto gikoro kiumanite na ngai. Another dream of destiny ni ta wi mugunda kuri andu marotaga na migunda ukona we mugunda no ragetha avocados yani ugakoraga avocado ni nyingi urona no makuni urekira kana urafokera kanta inirorini ukarotaga ugitua matunda meru ukona ukigetha bebe ukionaga kaingi na tikuri morimaga na tikiundu kiuma thini waku no kaingi ni wionaga ugitua matunda ni wionaga kaingi ukigetha ukiona we na ikumbire ihuire marenge yani ukionaga we we na dukane ne we na wholesale yani ni kumaanisha ukionaga we muda ukionaga we biashara inene kiroto kiu kiagire gucokerio ngatho arafu gikara we muthingu tondu ungiaga uthingu muda kinyaga haria ngai arenda tena turikanire ugu uthingu ni wafata muno uthingu ni wafata muno tarakeju ha mitambo ini undu umwe taru haria nginyite makiri ma andu aria mathikagiriria kana kuhunjia mitambo ini teno kana kuhunjia ta guko kwa royo media it's not a joke. Todo kanya taka katikonek. No digitai. Miaka ta mirongo itatu mithiru. Diki mwana. Todo ajire kuhuja dina miaka 19. I was in high school. Na nidaro taga muno. Gehuja Uhuru Park. Kwe daro tira Gehuja Uhuru Park. Na nidaro taga muno. Na nidoro nagashio neki muno. Gehuja radio ni na TV ni. Na nidekaga practice to nidikana my sister we Joro witago Pastor Eunice Apostolic Faith Church muno muno tukigetha bebe gwito ni Laikipia uria muhotetu aria munyo tukigetha bebe ri nidahunjagia muno na kiaga tafsiri gamera aria tiriri nginya my brother hetago Pastor Kim bebere yako gamera gatiriri o niguo ngahunjagia media o niguo ngaragia media na ni rimwe ni mathi yoko na mundu athekerera toda meraga gare kagiriria pointi gare kagiriria maguta ma ngai ndiki mwana hinde yo na ni miaka 33 mithiru almost 20 something to, how that yeah na reke gwire miaka kedu 20 kedu 27 28 29 how 26 area yo na ni dameraga atiriri muthenyo umwe gani urwakoro wina strong desire arafu ri kionaki kiajagia kone mwito wajagia kone muno nini dadhi
kwenda wile hatirele, dadhikiri ya ginya agui, ni kwenda kukorode mutu ugateli. Nini daho ya gira siyana uguo, gishagi wito nyahururu, ura ikipia. Dona itira agua, gashitega. Nenda kageta ihe, gashitega uguo shikagua. Gashigiri la moko dona getira agua, todu kiudu kiu kia redhini wakua, no kiudu kiu kia dhodeka kwa otuko. Giona kioneki. Mwadhani ya rogosho. Dilari uguo todu walele, zeini wakio neki ni doni lege hujiria gegeza gano. Itako the dream of destiny. Mudhenyo mweli, 1996, nedili kanaga, second term de secondary school. Kuga mwaka dari form K. No sekwari second term. Da first day tethi koyere. Na diare ya kakedo, dianyu ya kakedo, da first day tethi ya dra ya kutuwa mata. No gomete, huru kete yogu ore, getuwaro uhuru park. Nye diedoka Nairobi, diumete ajukete Nairobi, alafu tuwa zomaga Reverend Wairimo, uweta kwa Teresia, Revival Spring ine, tuka mazoma, ule ya mahujiane, niyo maali ya hujiane, na hidio Reverend Wairimo nuhari mahujiane ne, akina Bishop Lai, akina Adha Kitonga, Bishop Adha Kitonga, Bishop Moiro, ashu hidio niyo maali ya niyo maugaka hidio, kuhu tuli imuana tuge kurari, niyo tuwe ya hujiane ya anene Kenya. So, mudhenyo mwele, giona, todo hidio Reverend Wairimo nuhari mahujiane Uhuru Park, giona e Uhuru Park. Niedi Uhuru Park kule ikaire, na niede na haa kiada. Uhuru Park hara igorole, haa kiada ni Uhuru Highway, ni farafara ya Uhuru Highway, ni gezo o Kenya yo house, na oke parliament. Hara ya duma Uhuru kaga. Geona de hau, diowe, diyo doka Uhuru Park, diyo Uhuru Park kule ya hana, no hau ho, zira ini yore. Reverend Wairimo wake hujiri ya hara ya duma le igere, niede yo nile gegeza gano. Eru hete kainama, no kogeza da gezaga. Dudona kage kogo kiroto ini. Gerado, ukai muda hithia kugetha ngano. Ukai muda hithia kugetha ngano. Geta andu magiuka. Kugetha ngano. Ndiyoi Nairobi urehana. Ndiyoi doka Nairobi. No umuthi turaria. That is back 1996. 4 years, 28 years ago. Doka Nairobi. Dahigura kanitha. Don whom ena miaka 14. 14 years. Tuahigulia 2010. Thaishi turaria uguo. Kioneki kiria donire. 28 years ago, ni hede ke hii gete. Tono ni urahota uthi kereria, ginya jaya Kenya, ginya adu maga waka igi maga ikara todo, maikara ka igi makiri maado, maikara don humne na makiri maado, wala dela ahujeria, none gano ya damio nile miaka 28 years ago. Na lirea no kile Uhuru Park doka Nairobi dare, kia dhukuru doka Nairobi hile, ni dadi ya uthi ya Uhuru Park. Githi yona modu wadhi ya ushera Uhuru Park Saturday mo afternoon, dakolire exactly uria donire kioneki ni Uhuru Park eikaire niguo eikaire omothe uyu Reverend Wairimo ahujagia mwena wa Karen Nairobi ya Rogongo na nie hujagia Eastrad Nairobi ya Kianda koguo ri kioneki ni donire Reverend Wairimo akihujia Uhuru Park ya Rogongo na nie ngania ngano Uhuru Park ya Kianda. You get my point? Haria Uhuru Highway Uhuru Park ya manishaga atiriri liria goka Nairobi ni kuri hindi mwathani akandwara na thikiririo ni andu ingi ni ngathie kugetha magetha kugethera mwathani magetha Nairobi ya Kianda na niyo Eastrad na Reverend Wairimo akororo ya Rogongo na ni kweli akorago Kareni na ni Rogongo na ni ngorago Kianda Eastrad 28 years ago. It was the dream of destiny. Na every dream is buried. Kiroto githahaga wehia. Dariri ya mudu mwe haha, wanarota e mudu munene. Kiro togi zahaga wehia. Kana oge tuika wa kiguta kiro hine. Because mudu wale enemy sigiri, spiritually. Enemy ya bere itago sin. Na enemy ya kere itago resonance, spiritual resonance. Ogege no oguta wa kiro ho, doge kinya hali ya gai ya reda. Na oge agana, doge kinya hali ya gai ya reda. Kuhu no ginyorue no oguta wa kiro ho. Na no ginya urwe na uhaganu. Uwehelie duka agane. Na awe mu thanyomwe. Aikone ni miaka 28. Nililari la matuda mare ya donile. Nililona agano ya ogegeza. Ugora go. Ni udo goshu wa gai. Ugora go na mauduma nenenya adeketi ya duhakue. Makiri ya thate. Ale ya tuta idhana gia na oweira. Oge exactly gano ya donile. Gai ya kehewa Muranga. Gai ya kehewa Nyadarwa. Gai ya kehewa Nagoku Western. Gai ya kehewa Nagoku kwa Jaluo.
Nyanza akihe mwana guko ikabaine yani tukite hamwe akihe mumero atugiuka hamwe makigira kionekine kia miaka 28 so ni kuri mundu maybe anarota kana anarota kindu kiga guthumbura muno ya ukoroga kia matunda ni darotire kia ngano mugunda ni darotire rimwe ngihoera andu makie cionje igithie na nikio ngai a maundu mane ara moka Friday ni moyo ra mwathani ekaga uri andu mahonaga uhe muthuri urokire araruta wira arauga ari na kehara ngigira guoko muto wake hau ndaigireire guoko njuri ni meru yothe yani iyo ni ndari uno ndogo ci wa ngai ngiona muthenyo omwe a mwaka wa ngirigire uguo ngirigire na emwe ndoka na Nairobi uguo that is 24 years ago ni deyo ni rekioneki ni kianda 15 ndahoya ngiona ngiriukia ngiriukania ngiona cio njigitwara ngiona ndekaguo koguo maundu mare magekeka andu makayurio na roho mutheru andu magathikiriria muno kiukere kioneki gya kerito the dream the vision of destiny kioneki kia hatima kiukia huduma so na ugo niguo ngai ekite na ramoka Friday na magoka Friday kesha ni makona maundu mare mwathani ageka nilo ni hede ngi andu nginya Facebook makiuga nienda thiomeire kuhitukira moko ma pastor Gitahi niendathire murimo kuhitukira moko ma pastor Gitahi niendi ndari na cancer stage 4 ngihonera moko ini ma pastor Gitahi maya mothe ni ugoci wa Jesu ti wakwa tondu kioneki kia hatima the destiny dream nigiuka gatuika gikahinga because every dream is a valid dream a provided nyura igirite bathi itagwo thingu gakarikari uthiana ko nigo thingu na tikoguta wa kiroho na focus yaku arengo yako ni kiria ngai ekirie thini waku urarimira amen tareke confirm no horoyo wa destiny dream he mundu waku ite kioneki etagwo Juthufu na Juthufu ri kioneki kiare kiare kiake kiare kihuke number 1 kioneki kia Joseph agekuire agekirio kiria akue irima akue no ngai akimuhonokia tondu ni akuite kioneki ai na kiroto tondu nionete uhoro wa njata na mweri na riua cikimuinamirira number 2 hidiria adi edirio Misri ri mutumia wa Potifar ni edire kwehia na Juthufu all right ni edire kwehia na Juthufu no Juthufu hekigo aririe ikoni no nyone kigo kiu thini wa ifuku ria kiambiriria Genesis erire mutumia wa Potifar riri riria mutigeire kagoti amwira you had some boy munene wakwa ndari kuo my husband kuo tu nawe ithweri nyumba enda kumuripu no he shugo Juthufu aririe akiuga atiriri ndingihitiria ngai wakwa na hitirie muthuri waku kana boss ure unyandike unyandikite do you get my point this young man mwanake ogwitwo Juthufu agitagira kindu gietagwo kioneki thikiriria kiambiriria 39 muhari wa kenda gutire mundu ngimunene nyumba ino ungirite mwathi wakwa dagiririria kindu onake tigawe wiki tondu uri mutumia wake tondu uri mutumia wake okay dagihota atia gwika undu toyo wa waganu jeherie nga ni thufura gatire gutire kethome basho ni ngiage kuyo no koro ina wait niere dina unene wothe mushini uyu ota uria we mwene enaguo na ndari kindu ona kimwe agiretie tiga owe wiki tondu wi mutumia wake riu ri no jike undu wa waganu tocio na de kie de hie bere ya ngai yani jihie bere ya ngai na githungu riu gatiriri nie dige koma nawe dige gira jagane nawe iruga how then could I do such a wicked thing and sin against God kogo kioneki giothe urotaga utuku na kioneki undu othe wanona we na ngai theini wake kiroto ini kana kioneki rihia ni kuraga riwa ni kuhiha rihihaga cioneki mundu agana na nikionaga miturini ya mundu mundu athi uguo tondu ona ndana ruga mitego yothe mundu agoka arenda mwagane nake uruga ukaruga muta waririkana kiri okuwete ukaruga you jump uka jump tondu sin niyo yuraga destinies
laziness uguta wakiroho niguo ura ingiuga ndikohoya ndigo fasti nie ngoikaroro uguo daheha kiroho umenye kioneki giakwa nikiaheha na kiroto kiria ndarotire nikiaheha kugo kuheha kiroho na kwagana na kwagana nicio igiri ciuragaga destiny na riria juthufu arugire mutaro ucio ungithoma verse 10 ugatiriri ungithii na mbere thithome uhoro ucio nao na ona gutuika ni aringari ni aringiririe juthufu muthenya o muthenya akome nake ri kugo ndwari uhoro wa muthenya umwe nikionaga kioneki mundu wothe wina kioneki ni arugaga mitaro o muthenya ni ucemanagia na magerio we urathikiriria my young sister and young brother inyu andu ethe murathikiriria we na kioneki ukuwete thini waku uririkane kiugo giki verse 10 kiambiriria 39 genesis 39 verse 10 na ona gutuika maringa ni aringagiriria juthufu o muthenya o muthenya akome nake ri juthufu ni aregire gukoma nake ona kana gukorwo hamwe nake simple ona ndugu tukigie ndugu hibiragia tu huta huta hiyo noko ndugu koma nani akiuga oh ndingitha hia hitirie ngai ni ni kijuthufu ekaga ni agitagira na ria juthufu baadaye aingerire njera ke kindu gia fata muno kigo kirauga juthufu anyitu tondu ni mutumia ni ndire kumuripu ni twi story iyo akimutigira kagoti kiugo kirauga juthufu ona thie njera fifa ya ngai yari iguru riake yani ngai ari hamwe nake niki ni ku guard ni kugitira destiny ni kugitira hatima ni kugitira kioneki wow na maandiko maugaga athie thini ta imagine athi kubungwo athire atuitwo munene athire agituo prefect agituo chairperson agituo principal agituo Jehova ari hamwe nake muhari wa 29:21 that is Genesis 39 Jehova ari hamwe nake akimutuga na agituma etikirike maithoini ma munene wa jera come on ugigitira kioneki giaku kuria guothe uthiaga uthiaga ugitikirikaga because uthiaga kiroga ngero cia waganu ngero cia guta wa kiroho tondu dream yothe yumanite na ngai every godly dream kiroto giothe warotire wikai tondu andu ingi matirotaga mari akuruguo kioneki nyingite guthe mandiko mugite the young people's visions nikyo ndiratukania na visions gutire mundu urathikiriria haha mundu wina ngai atarotire mundu munene either we primary kana we secondary gutire mundu othe urathikiriria he karoto warotire we mundu munene muno uthiete America wikite we na maundu manene ru umuthi kwe mundu ni tondu wako wakwimenyerera yo ahuragira andu iratu hau kambi atumagira andu nguo kambi na kioneki giaku kiari uke Nairobi wandikwo kigandaini ucoke utumwo Philadelphia utumwo kundu gwitagwo Bangkok ugatumire andu nguo ku no riu ri uturaga kundu gwitagwo Kathozweni na kuria thiini kuria gwitagwo na kuria thiini interior kwanyu tatara na kuu thiini tumutumwo na hau thiini gatura kau tondu kioneki kiria wari na kio ni giathahire gatagatiini ni waregiro ni waremiro kuruga ngerwa cia mutumia wa Potifa waigeirwo mitego ukiambirwo mitego mitego iyo imwe igikurunda ikinywa rohore wi thiini waku tarore uri othinikite tarore tandu waturi tandu ni ta mai ura maiura mutungi ungiagana kioneki giaku ungiagana ni karima watura kanjagia guita mai kahora itagwo ku drift kioneki gigathira ko kiroto giothe kiumanite na ngai gitagwo the dream of destiny na dream of destiny ni kuyona we mundu munene ukeyona dikinyete kwa maya mage tondu na maundu ta 10 no ndiraria muno uhoro wa destiny destiny ni hatima tondu adu aige mundu kwe mundu uikarite the urathikiriria umuthi rucini rura tuhoreire oguo kiria urarwa bara ungiahotanire tene no ni hari ngai ni wa ihinda ringi njwire yaku ni kumera ringi kana ni merete ringi no ririkane ndukahoya ihoya ta rĩa Samson. Samson akomitire suicide. Samson ahitirie muno. Toria njuĩrĩ yake yamerire. Ndangĩagerire ngero ya kwĩyũraga. Augire akue na andũ acio. Na agĩkua nao. Samson angĩaugire atĩ tondũ njuĩrĩ yake nĩ yamera rĩngĩ rĩ. Tondũ we wahotithirie gwĩkĩra hinya njuĩrĩ-inĩ rĩ. No wĩna ũhoti tondũ maitho nĩ makũre rĩ. Wĩna ũhoti wa kũnjokeria maitho rĩngĩ. Na njuĩrĩ ĩkũre rĩngĩ. Ũkera Mwathani. Ndamomora haha. Haha ndĩrĩ. Mwathani rĩ. Nyoba igwe guku kungiguothe no nie pira icini icigire guke kisirinyi kehumbire kehumbire yo undu aya ngiothe megukua no nie da marikia gukua gwika uguo jikie gifumbi gifumbi jikie kirukungu kiu jomoke
thie gwito mucie Isiraeli no mudu wa ngai ri augire mwathani eke ngue na andu aya no how can you commit this suicide riu tondu kioneki gya Samson no rikane akioneki gya Samson kiajirie na kiroto ni muraika wa umireire Manoa Manoa ni ithe wa Samson akimwira ni ukagya kahi na kamundu kau tondu ni kamunaziri gatikejwo njwire kamundu kau gatikanywe joy kou ara manywa joy joy ni uragaga kioneki tafadhali joy ni njire imwe ya kunina nyende kugatina gikuyu utharia ri utharia ni to guthalia ri ni delete ni guthalia utharia ni guthalia utharia destiny joy ni kuohayohaga joy ni kuohayohaga destiny na maundu maya mere nimo maninire adu nimo maninite jamba nyingi cia ngai cioneki nyingi Samson yakiuga tiri Judges 16 muhari wa 30 Judges ni atirereri bururi mikomina ithatu muhari wa 30 Samson yakiuga tiri reke ngue hamwe na Afilisti no ti ni ihoya riuru muno reke ngue hamwe na Afilisti agicoka agicitindikana hinya wake wothe nayo hekaru igi ikigwira athani acio hamwe na andu othe arya mari theini wayo ni undu ucio akiuraga andu ingi aingi agikua gukira akiuraga andu aingi agikua gukira arya oragire ari muoyo so can you see Samson yoragire andu aingi hamwe na akiagikwira hau ndangiakwire ndangiahoire ati mwathani ndaka mbere yaku ngai wana ujurage mwathani andu majukagira ke tukue nawe mwathani urahoya mukue nao niki njwire kimerete ringi no githoma history ya Samson ngwenda guthoma ha Manoa joke nguhoere tondu na thaci yako ni ciathia mudu umwe wari wa Zora ndathoma 10 na 3 muhari wa keri atrili bururi Judges mudu umwe wari wa Zora wetagwo Manoa kuma muhiriga wa Ada wa Adani ari na mutumia wari thata waturite atari na mwana come on can you see muraika wa Jehova akimwira akimwira atiriri uri thata na nduri mwana no ni ukugia nda ciare kahi kahi gaka ge gwitwa atia iwa muhari wa kana na riri wi menyerere ndukana nyue divai kana kindu ogiothe ni nyina werwo ni muthe werwo tondu ni eguthahia no riri wi menyerere ndukanyue divai kana kindu ogiothe kigagatu kogwo nginya ucuru wa amukio ndukanywe waigua he handu ucuru wareho wareho na mutungi ndukauhutie na ndukanaria kindu ogiothe kiri thahu arafu rwa ngithoma hau ni ario ni akugia kahi kau atikenjwo njwire tondu we ni ukugia nda no ciare kahi gutire kanyoi gaka hotherwo mutuini wake ni undu kahi kau gagatuika munaziri wa muriirwo ngai kuma guciaro na nikiambiriria na ni akambiriria kuhonokia Isiraeli kuma mokoini ma Christ glory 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 kioneki kioneki a dream of destiny au mirio ni muraika in a dream ni gakuoni horo wa kumiro ni araika na ngai akurathime muno the dream of destiny ne nyingi ku ungirota kiroto giothe ugitherema kana ukona ugituika mundu munene kiu gitago the dream of destiny next time ndaria pointi yemwe ngwenda kwaria pointi komi next time tariki 18 ni gakuonia kiroto kia ngai gikaga atia ni giuka gutwaka number 3 ni giuka guturunga gutuhe advice ngai agituhe advice atia kiroto ini ni giuka gutufariji gutumiriria kiroto kia ngai ni kiri kurunga kiri direction instruction ni kiri cleansing ni kuri ngai no atumi orote kiroto giotheru ya utheria ndiramaanisha atia na ni kuri kia spiritual warfare ngai no akuonekera otoki we barai-ini spiritual warfare battle bara ya kiroho mwathani akufundithie ni gaufundithia bara cia kiroho ngai agikuonia kiroto-ini aramaanisha atia na pia impartation na no jaria impartation kidogo impartation ni come from the source of angelic activity or even from men of God nikiroto rarota wina araika toni danarota ngineyo ihware ya papo oguo ndike mwana de ari full time brother na dari mwana wake abu kundu gwita ogacie ndike gongona ine ngihoya ri ngihoya hoete ri ngihurio ni gatoro kwari kiroko tene
ndathite morning glory tondi dede the nida hanaga samweri ndurite kanithaini na ni dauririo ni gatoro giona muraikoka okana ngucia hoiti agioka giona akinegera ihu ari ari ya papo dai na kara papo oria ndari nyito uguo ri giukira ndiamwonire na ndionire ihu amoko ine no ni anengera kindu ri gitokioneki gitago a dream of impartation ni ndathire na mbere kuhoya ngiuria mwathani ni ki muraikoka atia na anengera na manisha atia ohau roho mutheru akinjeriria akinjira ni ngagutua mundu munene na ni ukahunjagiria andu anene ni ngakuhe kingire anointing ni ngakuhe apostolic anointing ni ngakuhe anointing na ni ugakinyira andu ingi muno papu irauga mireere royalty ni kara ya royalty yonene na ungicuthiriria muno no ngikora kanithaini gwitu muno muno papu ndiagaga handu tondu ngai ni aheire ndaheirwo ihwa ria papu. Papo means royalty. It's a color of loyalty. Ni kara ya unene. Mwathani akinjira. Ndaina mathina maingi muno. Akinjira ni ngagutua mundu munene. Na ni ugathikiririo ni andu anene. Na ni ma tondu ona mitambo-ini teno ndirahunjugo ndirahunjia. Njagite gucemania na MP umwe akinjira atiriri. Thiete handu tuhuruka tu na mutumia wakwa kidogo. Mutumia MP umwe akiuka wa Meru. Akinjira atiriri. Akinjira ndugecirie I know you. Na kujua. Na ni mumiru. MP kimwira who are you akinjira ndumenyaga ni tuhunjagiria nginya tuikara mithaiga na runda aya kimuria kare weu akinjira ni nie njitagwo ngania MP wa kundu fulani na ni tuthikagiriria ikaikara uguo ona government spokesman akihuria rimweta wa Isaac Mwaura akinjira pastor Gitahi ni tuthikagiriria mono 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 ndugeciri tutiguthikagiriria uthikagiriria nginya ni state house ngiuria kiuria tiriri ko mugabo wakwa ni ukinyaga kundu kuingi hau ni honda guciria meciria makwa thutha ngiona mwaka wa 2022 ri 22 years ago ri ni ndaheiro ihwa ria papo na ngiro ni ngathikiririo ni anene etago the dream of destiny no yokite impartation ngiona muraika ngai akurathime na gwikere no mwenda ndugamire hau ndige muhangite uguo ni ngoka gukwerethera zaidi ya hau na ni ngakuhoera muno ni njwe no arathimo muno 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 na ngeu ndumwe gwenda kuga muira hoiri ari arwaru na magera maundu marito he mundu we hau arauga mutungatiri gitahi no nyenda gukunyita guoko nigetha ukage kaingi tondu aigua thiku icio ni nguka ni makaba njuge ngoro yakwa ni tuhuthagira mbeca nyingi muno kunyona haha dagika 50 ni mbeca nyingi muno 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 dagika icio 50 na itanyitwo guoko niwe na uri ungi na ndina ngai muingi uguo no tuhote guteithania 0720-924-750. Okira tu ugituma. Nara mekuruta muhothi. Ara mage support. I'm looking for partners. Nede dadu mago supporti. Na pio gikoro umaibada. Na noa iguwe noa hutio. Noa wede kurathima kigogona geke. Kukoro wikirathimo pati ya kirathimo geke. Kana kukudani ya tomae. 0720-924-750. Madiko maugetiro kudani ya tomae. Na kene ya kakudio. Di kirega. Teke ito hothe. Kire yodhe wena kiotu. Ule agai ya kivohotithia. 0720-924-750. Ekuruta Danieli Mwangi. Ndauga Danieli Mwangi tondu kuri andu matumaga makona ndina ruta gitahi magacokia Danieli Mwangi. Na wa support tu nigukena muno na nigohujia makiria. Ikoni wa nukenagio ni uri anjaragia no wende njoke kaingi. Support me. Ngai akurathime. Ngoragwo Facebook Reverend Gitahi Daniel Donum CFF eyo ihau thiura ikino foru no share. Nigo YouTube teaching sige kinyaro show waine igakorwo thini wa YouTube Reverend Gitahi Daniel official Reverend Gitahi Daniel official niyo YouTube yako thie kwa YouTube niko kora teachings share dreams how na leme kwenda kuingira WhatsApp ni 0748618281 na bio ya 0748 ugatu add me ni ukuongera group ine tawo kuigwa kiroho na ni uikerio dreams iroto share dreams ngai akurathime 0748618281 ukwandika tu add me nayo niyo namba ya Friday kesha mudu othe wenda guka kanitha ahudhire na beo na karibuni sana fafa. Nida kuhoya tu urathime ciana ciaku. No ciike wega Ngai witu. Thengio nĩ aramatambũrũka ya guoko makarũgama na programu ĩno. Na nĩ thengio nĩ tondũ arĩa othe mathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aikũhe mũndũ uma mũrwaru. Ũmũhonie. Aikũhe mũndũ wĩna mbara cia kĩroho. Mũnyite guoko ũmũhotanĩre. Ndarekereria maguta maku igũrũ rĩa Mwathani. Nĩ ngamahoera mũno. No mũndũ wothe ũrabatara mahoya o harĩa arĩ cemania na ibataro rĩake. Ndamahoya kĩrathimo igũrũ rĩao. Na ũndũ wa Jesu Kristo nĩ ndahoya.
Amen. Gaya kurathime na wikewega. Nino gohoe. Gotari mohonoku. Edha kanitha. Thie kigongona ini ohonoke. Utikidu kiwata kuhonoke la kanitha ini. Nigedho menyane na pastor wako. Thayo muigi. Nitoshe manie Friday. Kesha. Na aliage. Thade oewege. Bye. God bless you.